Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tũthiĩte na mbere kuona ũrĩa tũngĩingĩra kĩhurũko kĩa Ngai. Ngai atwĩtaga nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũhorera na kũhurũka tũrĩ thĩinĩ wake, tũtegwĩtanga, tũtarĩ na maũndũ maratũgia kana maratũthumbũra, tukimenyaga atĩ Ngai ũrĩa watwĩtire nĩ ũndũ kũrĩ ngwatanĩro yake na mwathani witũ Jesu Kristo nĩ Ngai wĩ in control, kana nĩ Ngai ũroraga maũndũ me mothe, na gũtirĩ ũndũ ũngĩmuma na thutha, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũritũhĩra etie ũteithio. Nĩ Ngai ũhotaga maũndũ marĩa mothe tũngĩciria ona kana marĩa tũngĩgerera. Nĩkĩo tũkoretwo twĩna ũrutani ũyũ wa kũhurũka kana kũgĩa na kĩhurũko kĩiganĩru thĩinĩ wa mwathani, tondũ kũhurũka gwitũ kuonekanaga thĩinĩ wa Ngai. Amen. Nĩtũgũthiĩ no mbere na ũrutani ũcio, no mũthĩ ndenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai kĩrĩa endaga kuma kũrĩ ithuĩ nĩ kwĩrutanĩria kwa wĩra kana nĩ kũmwĩtĩkia. Maita maingĩ nĩtuonaga ta tũretĩkĩrwo nĩ Ngai hihi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa tũmũrutaga, especially arĩa matungataga kanitha-inĩ. Wahota kuona andũ merutanĩirie mũno, no nĩ kũrĩ na this force nĩ kũrĩ na maheni maya mokaga kuma kũrĩ mũcukani atĩ twĩtĩkĩrĩkaga maitho-inĩ ma Ngai nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũmũrutagĩra. Reke nyambĩrĩrie na kuga atĩ gũtungata Ngai nĩ ũndũ wĩ bata na nĩ ũndũ mwega, na Ngai atwĩtaga nĩgetha tũmũtungate. Maandĩko maigaga atĩ tũtihonokagio nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mega tũrutaga, no rĩu twahonoka no nginya tũrute mawĩra macio mega. No gũtungata gwitũ kũrĩ Ngai rĩ, tũtitungataga tondũ no nginya, kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ obligation. Tũtungataga tondũ nĩ twendete Ngai, nĩ tũrakena nĩwe na nĩ tuonete mawĩko make magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hau hena ngũrani, tondũ relationship itũ na Ngai ĩmbirundagwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia na nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka. Nĩ kũrĩ Ayahudi meciragia no nginya merutanĩrie meke ũrĩa wothe mangĩhota nĩgetha makenie Ngai, na magĩthiĩ kwĩ Jesũ makĩmũria, Jesũ tatwĩre atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa nĩgetha tũkenagie Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩguo tũkenie Ngai? Nĩ kũiga maathani marĩa 10? Nĩ kwĩhinga? Nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10? Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkenie Ngai? Mathire kũmũria tũngĩka atĩa nĩgetha tũrutage wĩra wa Ngai, Ngai atuone matu-inĩ akahũra rũhĩ gũkena nĩ ũndũ ũrĩa tũmũtungatĩire na nĩ ũndũ ũrĩa tũrutire wĩra wake. Jesũ amacokeirie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa Johana 6 kuma mũraini wa 28 nĩ Ayahudi maroria Jesũ, maramũria atĩrĩrĩ, magĩcoka makĩmũria atĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa nĩgetha tũrutage mawĩra marĩa Ngai endaga? Nĩ atĩa tũngĩka? Nĩ mawĩra marĩkũ Ngai endaga? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha tũmũkenagie? Ngai akahũra gĩsmailo matu-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa tũmũkenirie. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, wĩra wa Ngai nĩ ũyũ, na nĩ wĩra mũhũthũ, nĩ ũyũ, nĩ mwĩtĩkie ũrĩa we atũmĩte. Wĩra wa Ngai nĩ gwĩtĩkia. Reke ngwĩre dada yangu na ndugu yangu, gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩhĩka ũkenie Ngai makĩria ya ũrĩa akenirio nĩ gĩkuũ kĩa mũrũwe mũtharaba-inĩ. Ngai nĩ akenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa twetĩkia mũrũwe. Ngai nĩ akenagio nĩ ithuĩ rĩrĩa twaiga mwĩhoko witũ, rĩrĩa twaiga maũndũ maitũ mothe ma mũtũrĩre kũrĩ mũrũwe. No ti rĩrĩa twĩhinga wiki ng'ima nĩ wamenya tũrehingĩte thikũ 40 nĩgetha ngenie Ngai, rĩu ngwĩciria Ngai, reke ngwĩre nĩ wega kwĩhinga. Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete grace kana ũtugi ũcio wa kwĩhinga wĩhinge. No reke ngwĩre ndũkanecirie atĩ Ngai nĩ arakenio nĩwe gũkĩra your neighbor tondũ nĩ ũrehingire thikũ 40. Ndwecirie Ngai nĩ akenetio nĩwe gũkĩra your neighbor tondũ nĩ ũraheanire mirioni kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa wikaga. Ngai nĩ asimplifyĩte ũhoro ũyũ mwega atĩ mũthĩni kana gĩtonga, ũrĩa wĩna hinya, ũrĩa ũtarĩ hinya, no mahote gũkenia Ngai, tondũ arauga atĩrĩrĩ, gũkenia Ngai nĩ ũyũ, gwĩtĩkia ũrĩa atũmire, kana mwĩtĩkie ũrĩa we atũmĩte, mwĩtĩkie mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa ũkamwĩtĩkia, ti ũrĩa ũkamũrutĩra wĩra, ti ũrĩa ũkehinga kũrĩa irio, ti ũrĩa ũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ, ti ũrĩa ũgeka atĩa akerutanĩria mũno, aca, ũrĩa ũkamwĩtĩkia ndakanore no agĩe na muoyo wa tene na tene.
maita maigi nĩ twagaga kũingĩra kĩhurũko kĩa Ngai. Tũkoragwo twĩtĩkia atĩ no nginya twĩke maũndũ fulani nĩgetha tũkenie Ngai. Ndiĩrĩgĩte kwĩhinga na nĩ ndĩhingaga thikũ 7 every month kana every quarter, ndiĩrĩgĩte. Ũkagĩa na ũhoro wa gũtangĩka thĩinĩ waku, ũkagĩa na maũndũ marakugia, ũkaga ũhoro wa kũiganĩra, ũkaga kwenjoy kĩhurũko kĩa Ngai tondũ ndwĩkĩte. Kĩhurũko kĩa Ngai kĩingagĩrwo na njĩra ya gwĩtĩkia. Rĩrĩa wamenya atĩ Ngai nĩ akenagio nĩwe tondũ nĩ wĩtĩkĩtie mũrũwe. Ngai nĩ akenagio nĩwe tondũ nĩ wendete Jesũ. Ngai nĩ akenagio nĩwe tondũ nĩ ũtwaranaga nawe nake. Ti ũndũ wa gũtungata, ti ũndũ wa mĩhothi, ona ndanaigua mũndũ makĩnjũria maũndũ maya maroka na nĩ rutaga gĩcunjĩ nĩ njĩka nĩ wega. No ũkorwo nĩ harĩ ũndũ ũkenagia Ngai 100%. Reke njuge ũguo nĩ gwĩtĩkia mũrũ wake wa mũmwe. Korwo nĩ gĩcunjĩ na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ, korwo nĩ kwĩhinga na maũndũ marĩa andũ mekaga, korwo nĩ kũruta wĩra kanitha-inĩ, arabu na andũ arĩa mothe no maingĩre. No ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai, especially kahinda karĩa tũratũra, nĩ kũiga wĩtĩkio witũ kũrĩ mũrũwe Kristo Jesũ. No ũingĩre kĩhurũko kĩa Ngai angĩkorwo nĩ ũramenya Ngai nĩ akenagio nĩwe tondũ nĩ wendete Jesũ, tondũ nĩ wĩhokete Jesũ. Rĩu kũmũtungata rĩ, ndũramũtungata nĩgetha ũkenie Ngai, ũramũtungata tondũ nĩ ũmwendete. Nĩ kũrĩ service yũkaga tondũ nĩ wendete mũndũ ũyũ. Ndũramũtungata nĩ ũndũ wa mũcara, ndũramũtungata nĩgetha akwende makĩria gũkĩra ũrĩa endete your neighbor. Aca, ũramũtungata tondũ nĩ ũmwendete. Ũramũtungata kana hena kĩndũ ekũheana kana ndekũheana, nĩ ũramũtungata. Ĩndĩ tuga Ngai ndakĩriganĩrwo nĩ wĩra twanamũrutĩra, nĩguo ndangĩriganĩrwo. No nĩ atũririkanĩte already tondũ nĩ atũhete Jesũ, na tũraruta mawĩra macio nĩ ũndũ wa kwendwo kũrĩa Ngai akoragwo atwendete. Tũtiheaga Ngai atũhe, tũheaga Ngai tondũ nĩ atũhete. Amen. Na tũtungatagĩra Ngai tondũ nĩ twĩtĩkĩtie mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesũ. Tũngĩmenya maũndũ ta maya rĩ, no tũingĩre ũhurũko wa Ngai. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũrutana kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ. To nginya twĩrutanĩrie na twĩke maũndũ manene nĩgetha ũkenagio nĩ ithuĩ. Mwathani nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ. Nĩ ũkenagio nĩ dada yaku na nĩ ũkenagio nĩ ndugu yaku. No ũkenagio nĩ tondũ nĩ maigĩte mwĩhoko na wĩtĩkio wao kũrĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũteithagie tũkaga mĩtangĩko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na maũndũ maratũgia tũkĩgeria gũgũkenia. Tũmenyage Mũrungu mũtũra muoyo atĩ we nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩra kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkie. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndagũcokeria ngatho we ũrendorera kuma YouTube, we ũrendorera kuma Facebook, kana hihi o channel ĩrĩa yothe ũngĩkorwo ũkĩrora. Ngai akũrathime na agwĩke wega. No ririkane, no ingĩre kĩhurũko kĩa Ngai ũngĩmenya Ngai nĩ akenetio nĩwe. To nginya wĩrutanĩrie, wĩgie na ũnoge nĩgetha Ngai akenagio nĩwe. Aca, Ngai nĩ akenagio nĩwe tondũ nĩ wĩtĩkĩtie mũrũwe Jesũ Kristo. Thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo. Tindia thayũ, nĩ ngwendete na nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai. Thengiũ.